Tahura mbica mundu uria wendete muno aumagarite guthie kumatha ugacoka ukahurirwo thimu ukamenyithio ndariho o riria ubatarite uteithio wake muno. Akijuria wiko kimade mucii alafu ikara handu wiriko kimera tiriko ihindija ikara handu hega nani ngimuria na ihenya niki akijira ndenda kwira atiriri muriuki ndariho kitu thake ndari nirio riu manjiria atiri tuingire nyumba tuhoe kimera riu tumanjira tuingire nyumba ri ni njira yuria kuri tondu ona komo ngindari hori no ngimurira ithe toni murira niyo makire makinjira riboti yoka atwika atiri mongire ni mararathirwo hwai akihura thimu akijira ngari iria guka nayo ni aihura akijira riu kira gwika ri agoka ruciu riu handu hagoka ruciu ri akiura gutuku ari kihinga ndani wari munini biu ari na miaka 26 na ndahikaniti nuno wandeithia no o ta kuficia kwa ritho o niguo miturire ya atumia aya yacenjirie thutha wa athuri ao kuragwo na njira ya unyamu mari ithukuma mairo ngiri nyingi kuraya na mucii. Kinyagia umuthi maundu maria mahanikire muthi uyu matwikire o ta rwimbo rweru ngoro-ini ciao ruria rururumukaga o gwakia. Wari undu muritu tondu mari ituura-ini mari andu 36 andu aya 36 muthuri wakwa niwe wari wa mucio so wambagiririe kuma wa mbere gathi ugakora kwina mundu murenge ngingo ari angi mundu kiongoto bothe uri metha-ini wari undu muritu. Gatagati ka andu 39 aria moragirwo Kware-ini ya Karomei kaunti ya Mandera mwaka wa 2014 ni muthuri wa Margaret Nyeri agitutariria ruo runene ruria family yake yahitukire. Mwana wakwa uyu mukuru ucio ni agiretie gukwa kihil no riu tha icio na uyu munini ungimwariria uhoro wa ithe ona ndangienda gucigwo tondu ona ndimuragia riu njua ndwagio ni gugitikira nigetha at least ukihil tondu wahota gutura hau nayo twike ni ukurwara. Miaka ina thutha ucio ruo rutingihithika uthiu-ini wake akiguria mbica ici iria imuririkanagia muthenya uria atunyukithirio mwendwa wake na ithe wa ciana ciake igiri iria nginyagia umuthi itari ciahota gukuhiriria kaburi ga baba wao. Niho twathikire muthuri wakwa na ngwiciria kirora tutiukaga maita maingi tondu twaririkana undu ucio ni twa affectaga riu ciana ciakwa na itingiuka haha ni undu wa gwiciria ati ni ithe ucio komete hau tondu kuri undu muritu korwo ithe ni kurwara arwarire gwiciria undu ucio na ndungikorwo uri muritu uguo ta gikuo gia kuragwo. Ituura-ini ria Gatei tugacemania na Teresia Wangu. Uyu niwe wari muthuri wakwa etagwo Joseph Maina kana muki. Kwa ihinda ria miaka 16 guku nikuo oita mucii undu uria wacenjirie thutha wa gikuo kia muthuri wake. Riko riari haha uguo haha nyeki ndo riu merete. Gikuo giki kia muhofanirie riria abatarite uteithio munene wa kurera ciana ciao karia kanini hindi yo gagitigwo kari ga ciumia igiri. Ciana ciakwa ni hutie tondu utakwire tu ni muhutie muno tondu tari kuri hingo akiraga nyumba ugakorwo wete mbica icio ciothe agacibanga kauga at least ndiangekua. Ninyonaga ni mahutagio niguo tondu ni maithe riakira gukwa kauga thiu makurire kina yani nao ni mamuhuragira thimu makamwira baba tutikira na kina na kina ndete cio matiendaga kuhe ona hanini ona cio maticiendete mathia na mbere tondu mangigika ate. No ona mbere ya muthuri wake guthikwo ngarari cia kimucii ikiambiriria undu uria wamwikirire kieha ona makiria. Tuka mathiko muthenya wa mathiko twari haha niho mathiko mari kanini kega niho nyandumanire na ciringi 30 moya ndikura macitwarire
akiuga nĩ cia gũteithia kwana ciana icio ciatigwo. Macoka ĩkũhothirwo mbeca ingĩ cigiri 16 ni matianengerire. Kiona handũ hocokia makinya na gũkũ rĩngĩ na nĩ ndona maũndũ marĩa mathiĩ na mbere amathiko rĩ ndicoka nĩkĩnjigare na kũndũ ciana ciakwa. Imwe kwa imwe nginyagia Kware-ini cia Gathathi tugacemania na Joyce Muthoni. Kuma gĩkuũ kĩa muthuri wake, Muthoni anyitirie muthiori na gũkũ Kware-ini nĩkuo arokaga o rũcinĩ gwethera ciana gĩa kũrĩa. Rĩu hau nĩ kwĩĩtĩkĩra. Mũndũ nakinya handũ akeĩtĩkĩra kona atĩrĩrĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ na nĩwe rĩu mwene mũciĩ. Nĩwe ciana nĩwe maũndũ mothe no ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno. Ũngĩgatuĩka atĩ nĩwe wĩĩtĩkĩra nona. No ona thutha wa gũkorwo makĩrutanĩria, atumia aya matirĩ mahota kũgomania mabataro ma mĩciĩ yao kũhĩtũkĩra kamũcara ka igoto karĩa memathagĩra wĩra-inĩ wa ciĩbarũa. Niĩ harĩ mũthenya ndĩ hau 350 na 350 o mũthenya nĩ ndĩhagĩra mwana ndĩkia 50 nĩ ndĩhaga iria rĩa 50 na mũirĩtu nĩ athiaga na fare tondũ magakĩganjo nginya karũ ndathi cukuru. Ngona rĩu kĩndũ kĩrĩa njĩkaga rĩ nĩ mathirĩ thiaga ndigĩte. Koguo niĩ mũndũ akĩhũra hodi gwakwa rĩ kũngĩhũra nĩ andũ 50 ehe mbeca ciakwa. Nĩ ũmenye korwo arĩ ho rĩ nĩ ũngĩrĩ kũmenya ciana ikũrĩa kĩ nyũmba ĩrarĩho atĩa gũgũthomwo atĩa na maũndũ maingĩ marĩa niĩ ingĩkorwo ngĩbatara no ingĩkorwo ngĩra no for now rĩ nona mothe nĩ makwa. Mũndũ nĩ aririkanaga ũteithio atũmagĩrwo atĩ ũngĩagĩire na kaũndũ gegũkũhinyĩrĩria ta rĩu nona niĩ ndĩ wa ndawa ndahũraga thimũ rĩngĩ ngaikĩrio mbeca ngahota kũgũra ndawa ta icio. Ta mwaka ũyũ ũrathirire nĩ ndĩrarwarĩte mũno ndĩrarĩhaga nginya kandi ya NHIF nĩ ĩraremire ndekwo operation rĩu nĩ ĩraremire tondũ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũcoka nginya thibitarĩ nĩgetha mahote kũndora kana thĩna ũcio ndarĩ naguo nĩ wathirire. Rĩu nĩ ndaremirwo nginya kũmĩrĩha. Mũtũrĩre nĩ mũritũ mũndũ arĩ wiki atĩ na mũndũ ũramũteithia. Rĩu nĩ ngoragwo na thĩna wa mwĩrĩ ngĩandĩkĩrwo gũthithia tangĩramu nja gũkũ magũrũ. Wakĩha makĩria nĩ atĩ thutha wa aingĩ ao gũkuĩrwo macokire kwa mũkuo mĩciĩ-inĩ kũrĩa mahikĩte. Kwa muthuri kwarĩ kũrĩa o kũrĩa Harĩ he mũtumia ũrarĩ makana o. Harĩ ũguo koro-inĩ karĩ no ndithiaga kuo. O ta Muthoni, Wangũ na Nyeri no anini tu arĩa matangĩcokia magũrũ na thutha mĩciĩ-inĩ kũrĩa mahikĩte. Matirĩ manyuma na njĩra makanjĩra ũkanga kuonia kũhana kana tũgũikara ũũ. So niĩ njikara maica makwa ndĩ nyiki. Ũguo ndĩ mũnini mũno ndingĩhota gũikara kũu gwake. Akĩrũa heaga gwaka akĩrega no rĩrĩa aregire biũ rĩ ngĩheo gwitũ. Ndaheo gwitũ nĩ kũrĩ ndĩrakire kanyũmba rĩu ndĩrauma gũkombora. Ciũ ndingĩhota gũikara niĩ no korwo nyone handũ ha gũikara. Ndũĩ nĩ kũhota kũrĩma tũindo twakwa. Ndikũhota gũkombora nyũmba. Igua ndikũkombora nyũmba na maĩ maya mena goro no ndikũrĩha. Nĩgũkorwo mũndũ nĩ akũmenyithĩnie amenye ũrĩa agwĩka ũngĩ ndũngĩ. No ũtarĩ na haku o mũico nĩ ũrendeka mbeca cia nyũmba. Wangũ agatũtarĩria atĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno harĩ we nĩ gũkinyĩra maratathi ma bata marĩa marĩ moko-inĩ ma mũthuri we atanakua kuona nĩ atunyirwo. Tondũ nona death certificate nĩ maregire nayo. Ngĩmera makĩhe duplicate matingĩtĩkĩra. Rĩu ngarigwo ngũgũikara atĩa. Ndũgũikara atĩa nao tondũ niĩ nĩ ngeretie maũndũ maingĩ. Nĩ ngeretie gũka tũkaria nĩ kũgwethera. Ti nĩ ngoragwo nayo nĩ matha na bado birth certificate cia ciana original nĩ mandunyire. Ona mothe makĩremaga kĩeha kĩnene kĩrĩa kĩgũmĩire aingĩ ao nĩ rũciũ rwa ciana ciao. Nyeri agĩtarĩria atĩ nĩ mwaka ũmwe kuma mũirĩtu wake amũkĩra marũa ma kũingĩra university na nginyagia ũmũthĩ ndarĩ ona mbeca cia kũmũthomithia. Ndwangĩingĩrire May intake ya May ĩrahetũka ũguo intake ya September angĩingĩrire mweri 3. Rĩu ndirĩ na mbeca njethete means ya kũmũtwara cukuru nĩ njagĩte. Gũthoma wana ũcio nĩ ngatagwo rĩmwe cukuru agoka mũciĩ kamenya nĩ
guikara tondu ri ngwika ati. Tukamukira makaya otamaya kuma kuri Maina, umwe wa aria mahonokire gikuo cia rera hindi ya tharikiro-ino. Ino ni nyama ya kuongererwo irengetwo haha uguo na ino uguo riria ri irima inene haha igirire rithathi ta 4 guo. Ino nayo ni rithathi igirire haha yukira mwena uyu icio ni ta 5. Ino ni rithathi igirire haha kaumira hau yengi karutwo haha yengi karengera kiongo hau yengi ri kuguru kungi ciothe igukata rithathi ta 8. Kinyagia umuthi Maina no arahonia nguraro cia rithathi. Ndikundirikanagia Mandera o kiroko ndokira tondu ndiguratura gutura gutikwahona uguo o kiroko ngiukira kuri kaundu gatumaga ndirikane muthenya uria. Na tondu ari na ciana imurorete iguru, Maina agatutariria ati ndangikara mucii ekonotete kana aumagare athia kahoe, na nikio acokire wira-ini uyu wa kwenja mahiga. Twina thina ivi vitu ya tumarabatara na tigugutra turia gutra tondu ko tukiria gutra tungituraga tauni tukihoya hoyaga ita andura mahoyaga ciringi 10 ko mundu ne ukabundu kangia ngikari ona kana ukibandwo kirime. Ihoya riao ni uria murigo uria watigirwo ciande-ini ciao ungihutha makiuga ithenya riria riatigirwo ni inene muno na matingihota kuriihuria. Era matigirwo na ciana nini ta ciakwa ri at least maririkano ni thirikari tondu kina mathina maingi ni gukiriria tukiragirithie. Angiko hari undu ungikijira president ri ni orio kana yaririkanaga andu aria erire mweri 7 wa 2015 tondu ringiriganirwo kono no tuteithie tutuike ati ona mundu no akiume tuta haha uthie ta handu hangi nona umeruta kagoto-ini uthie handu hangi nona ni hege tondu ta nona jingihota gutuika ati ni no hurage kagoto ati jetereruga kangi kaihura ndukona ni nditi nene tondu ciana ni kurariria. Kuona ati muturire no nginyagia uthie na mbere kurituhe kana kuhuthe, atumia aya riu matire no ndungi otiga kwihe mwihoko na kwirutaniria kuona mehokeirwo kuhingia mabataro mothe ma micii yao. Muthuri eragwo niwe gitugi kia mucii, na riria ehera ithenya riake ritigagwo rikiihurio ni mutumia gwitungumania na kugatha icoka ta uria atumia aya makoretwo magika gutigirira ciana ciao ni ciaria na ni ciathoma. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kware Cia Maithori, Kieni, kaunti ya Nyeri, njitagwo Ngina wa Wandurwa.